Nĩ mathaa ma rũcinĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mĩhang'o ya o mũthenya ĩroneka gũkorwo ĩcokereirie Akenya aingĩ makĩhĩka matigacererwo kũingĩra mawĩra-inĩ mao mũgarũ na rĩtana rĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga rĩa kũria andũ matikanaroke mawĩra-inĩ mao. Nĩtũcerire icigo-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa tũcemanirie na Akenya marĩ mawĩra-inĩ mao. Twina bata na wĩra na bũrũri witũ ũrĩ na thayũ. Nĩkĩo tũhingũrire na tũkinyire gũkũ thinacara ya kĩroko na twahingũra mawĩra na kwoguo mawĩra nĩ mega nĩ marathiĩ na mbere, no arĩa marauga tũtikarute wĩra tutirĩ na kahinda ga gũte. Wale watuambia ati tusikuje kazi, hakuna mure atakuja kutufanyia kazi na sisi tuko na shida. Kũringana na Mike ũrĩa nĩ mwendia wa nguo thoko-inĩ ya Gĩkomba, mabataro ma o mũthenya no mamwetereire na kwoguo wĩra no nginya ũthiĩ na mbere. Kuna kitu nafanya kwa nyumba and by the end of the day bills bado zinangojea kulipwa. Tukikosa kufanya kazi wale wakubwa hawezi tuletea chakula kwa nyumba. Taũni-inĩ ya Mombasa, makiri ma Akenya marahũkire ngũkũ ya mbere gũthiĩ kũmatha, aingĩ ao makĩrega kũnyitithania wĩra na ũteti. Huwezi tia amri yake sababu yeye ni mtu anachiweza na sisi ni watu hatuchiwezi. Sasa hatuwezi kubali kulala njaa sababu yake. Next week ni school fee. Na mimi ndio nategemewa, nyumba ambayo naishi si yangu, ya mwenyewe lazima nilipe rent. Sasa nimeamua leo niende kazi. Maũndũ mekuhanaga o taũni-inĩ ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa Akenya mamũrũrũkire kwa wĩingĩ na gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Sisi hatuna shida, tuko na amani, ndio maana tunaamua kurudi kazi. Eldoret hatuna furugu yoyote. Hizi biashara tunaendelea kama kawaida. Na yote asiyekubali kushindwa sio mshindani. Aingĩ arĩa twaranĩirie nao maugĩte gũtirĩ na wagagu o wothe kũrĩa moretie Akenya arĩa angĩ gũcokereria mawĩra-inĩ mao mategwĩtigĩra. Harĩ mũkenya wa kawaida ũmũthĩ no ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa arabatara kũigĩrĩra irio gwake metha-inĩ na nĩkĩo tikĩhonia gũikara mũciĩ, na nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere no nginyagia wĩra naguo ũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩkomba, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.